Itĩna inini kuma taũni-inĩ ya Murang'a, irĩma-inĩ ici nĩ itũra rĩa Ruiru, na rĩrĩa rĩgũtũngaga ũkĩingĩra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya. Nyũmba nyingĩ gũkũ ikoragwo ciakĩtwo na maturubarĩ, aikari makiuga ũkĩa nĩguo ũtũmaga maremwo nĩ gwaka nyũmba cia mahiga. Tondũ nginya ũnyihu wa mbeca nĩ tũkoragwo tũrĩ na ũkunderu tondũ tũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũkũragia no tũhandire mbembe iria cio itagĩaga nĩ ũndũ wa kũrĩo nĩ therũ. Ona rĩrĩa gwakinya kũheanwo msaada nĩguo tũteithĩkaga mũno andũ makona gĩa kũrĩa. Tĩri wa gũkũ ti mwega mũno na ũrĩmi, no aikari no mageragia kũrĩma ĩndĩ magetha manini marĩa magĩa matikinyanagĩra amu marĩagĩrwo mĩgũnda nĩ therũ. Ti atĩ kuga atĩ nĩ tondũ wa riũa atĩ nĩguo nĩkĩo gĩtũmĩte gũkorwo kũmĩte ũguo ca. Akorwo nĩ kĩndũ ta maĩ nĩ kũgũra tũgũraga maĩ na nduthi, arĩa angĩ makanjia kũiga matangi ta maya ũkuona haha ũguo. To magetha na mĩgũnda yao makoragwo hatĩka-inĩ, amu ona mahiũ mao maikaraga magĩtharĩkagĩrwo nĩ nyamũ ĩrĩa mekũagĩra nĩ ngarĩ. Tũrĩmaga mbembe, mboco na mĩanga na ngwacĩ na tũgiagwo mũno nĩ therũ na maĩ namo tũtahaga na gũkũ njũĩ mathioya na rĩu nĩ tũretigĩra mũno nĩ ũndũ wa nyamũ ĩyo ĩrarĩa andũ. Nĩ itũra rĩrĩ gatagatĩ ka njũĩ igĩrĩ, no matirĩ maĩ mĩciĩ-inĩ na ũguo no aikari matũraga na mĩtũngi mũgongo na arĩa mena ũhoti makagũra matangi na gũtegaga maĩ ma mbura rĩrĩa kwaura. Korwo maĩ nĩ moke mbere no mahũmũre andũ mahinda marĩa andũ mateaga mahinda maingĩ gũthiĩ gũtaha maĩ rũĩ nĩ magũ save mahinda mau na mũndũ agakorwo agĩka ũndũ ũngĩ wa gwĩteithia. Gũkorwo na thitima na barabara gũkũ nĩ ng'ano cia marimũ, aikari makiuga ateti maya nĩmo maũndũ marĩa mamahũthagĩra kũmakururĩria wara hĩndĩ ya kambĩini, no mamathura ritho nĩ rĩu. Atongoria gũkũ nĩ magĩtũrore na tũbara tũu twa kũingĩra tondũ matigĩtũthondekeire kuma o hingo ĩrĩa barabara magĩtwĩrire nĩ cirĩgĩthondekwo na rĩu citirĩ ciragĩthondekwo. Rĩu tũngĩhoya magĩtũthondekere tũbara tũu twa kũingĩra na gũkũ thĩinĩ ona arĩ magĩtũitĩre mahiga nawe tũkĩhotage kũingĩrĩka. Nĩ twathuranire na tũrakĩrigwo atĩrĩrĩ, arĩa twagĩthurire ĩ twamathurire nĩgetha matũrehe maendeleo. Kũngĩ kwĩna thitima, angĩ nĩ mathiĩte na maendeleo, akorwo nĩ ta bara ta ĩno twĩnayo haha, nĩ bara ĩtũrĩte yakĩtwo mĩaka na mĩaka. Rĩu nĩ tũkũria ona thirikari tũmĩhoe ĩgĩe na ũhoro wa itemi rĩa gũtũrũmbũiya ta Wanjikũ nĩgetha na ithuĩ tũgĩkene. Cibũ wa gĩcigo gĩkĩ Jackson Mwangi augĩte rĩrĩ nĩ itũra rĩrĩ na ũhoti wa kũgacĩra na gũkũra korwo atongoria na thirikari metĩkĩra kũmahe motungata marĩa marabatara. Gũkũ akenya arĩa angĩ magĩthiĩ na mbere gũkenerera ũtũũro, aikari a gũkũ Ruiru Mathioya maugĩte magakena rĩrĩa magekĩrĩrwo thitima na maĩ itũra-inĩ rĩao. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ruiru Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.